Makiria pay bill 570407 account ni mugekira jaza besha ugekira shiringi 100 na gwakorwo gikino wina kanyaga gukihotanira 570407 account ni jaza besha ni shiringi 100 na ndikiri na muhotani witu wa muthenya wa mothe na niwe Daniel Maige na bega kirigio na 689 na tukiri nake mitabo ine rigetha ndikumunegererie besha ciake shiringi 100 Daniel uhoro waku ni mwega muno good morning we mwena uriko Daniel Nidi mwana wa turuturu mwana Kigumo Murang'a County Kigumo Murang'a County Gwaitanga goko ne Gwaitanga wa Kigumo wa Kigumo ni kwa Kigumo goko na ku niki wikaga maige niĩ ndutaga wĩra ibarũa ndetirwo ibarũa nĩ cio thiaga o harĩa ndetirwo ndo na kĩbarũa ngathi wĩra na tatutarĩrie kana wa gĩthaka jaza rũcinĩ rwa mũthĩ na ũrĩa wĩkire nĩgetha ũkorwo gĩthaka jaza umuthi ni thakite kindu maita mugwanja ndatuma shiringi 100 kwi business number 570407 na account number ni jaza thakite maita mugwanja umuthi na kiriko ni thire ndirakenda kunegererie mbeca ciaku shiringi 100 iria wakihotanira mbeca farifari igana rucinĩ rwa mũthĩ Dike kirota muno digo kigaga biashara tondu riu ndarigo igana ni bia nyingi muno da appreciate muno ni ngatho muno makiria no githie na mbere na guthaka hata ugikuhotanira ringi ni guthaka ringi na ringi na ringi aya no gikenere mbeca ciaku no gitinde wega ni thengi ndacokia ngatho muno aya muroreri wa Kameme TV onawe no gukorwo ikihotanira mbeca ciaku koguo githie na mbere na guthaka jazz tugithie na mbere turathi na mbere na kwaraniria na ndagitari na tugutigirire murwaru witu uria uma mutino-ini wa barabara ni agituika wa kuthukio thibitari na maundu maria akiroragwo na tukiri na mawoni maku na ciuria ciaku iria uragitumira ndagitari kuria mwena wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na nigukenda kuoya andu eri kana atatu Recho Ndungu akaiga hello mimi joints zangu hupiga kelele sana but has you me please help akiuga marugo make meko makinege na ndagitari ni guteithia George Muiruri craniotomy is it common there or what are the procedures mostly used to clean the bleeding in the brain in case of SDH gwiciria akiaria na terms cia ndagitari ni agũkorwo agĩtũtarĩria tondu icio nie journalist icio nie ndina kĩhara ndagitari tobe tukĩũria ucio waiga joint marũngo make ni manegenaga muno andu aingĩ ni makorwo na thĩna wa kũnegena marũngo no ndũkoragwo wĩ thĩna mũnene na ti thĩna ũgĩkũrehera thĩna ũngĩ mũnene hau thutha-inĩ tondu kahinda kaingĩ ũgũkora nĩ he mĩkiha ĩrĩa twĩtaga tendons yahota gũkorwo nĩyo ũgĩthiĩ ĩrahutania na mahĩndĩ ti ũndũ mũnene no angĩkorwo hĩndĩ ĩyo arigwo inegene hena ruo na especially ũngĩrora mahĩndĩ marũngo ta maru wahota gukorwo ni wambia kugia na ile tu ni arthritis irungo riu ri ni riambia guthira maguta maria ngirithi rekoragwo mahindi-ini ni yambia guthira ira twitaga synovial fluid hota kwambia ni yambia guthira riu no ukorwo riu ni stage ya mbere koguo ni wega kurorwo ni ndagitari no ti hindi ciothe ikoragwo ati toko ni marungo ni maranegena ati hena thina aca ti hindi ciothe kuri manegenaga tu hatari na thina no ni wega kurorwo na angikorwo ni maranegena kana ni undu wambiririe no nathii ukiongererekaga na angikorwo ni marungo maya manene ta maru kana hips ni wega kurorwo ndagitari tũthiĩ na mbere mũrimũ wa arthritis ũkoragwo wĩ rungu rwaku wĩ kwa harĩa ha orthopedic haya na ũyũ ũhoro wa craniotomy craniotomy ni kuga atĩrĩrĩ ni kuga nĩ ũrahingũra ihĩndĩ rĩrĩ rĩa mũtwe ũrarĩhingũra hĩndĩ ĩtagwo cranium na otomy ni kuga ni wahingũra koguo ni kũhingũra na kũhingũragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araura wagĩa na ũgwati halafu ukambia kura thĩinĩ wa tombo no ũkorwo nĩ ũraura thĩinĩ wa tombo mwenyewe kana nĩ ũraura gatagatĩ wa tombo na ihĩndĩ rĩrĩ rĩu rĩ hau nĩho ĩkagwo no ti hĩndĩ ciothe ũkorwo nĩ ũraura
mundu ahinguragwo tondu ni gukuringana ria undu wa mbere ni gukuringana ni haharaura to no ukorwo ni uraura thiini wa tombo mwenyewe thiini kabisa haya kuma hau ri no ukorwo ni uraura nja wa tombo aiko ni uraura nja wa tombo ni tukurora atiriri kura ku urite ri ni kiwango kigana kihana atia aiko ni ka kiwango kanini ri to nginya rihingurwo na ikorwo kura ku gutire thina kurehete to mathina maria mangiuka ri ni ukona mundu ni ambia uria twitaga lose consciousness kuma hau ri kana ni agia na uridwonaga mundu atuika paralyzed ni agahinya mwena umwe kana darahota kwaria kana darahota kuona maundu ta mau no agikorwo ni waura no hatiri thina munene ri no tuge tutikuhingura ni kurora tukurora ukaigwo thibitari na kahinda kaingi mundu atwaragwo unit etagwo HDU high dependence unit ukarorwo urathi na mbere tungiona thina ni urongerereka ri ugatwarithio koguo to nginya no agikorwo kura ni kiwango kinene ri riu hau no nginya uthie ndi gukingiro ni ndagitari wa mutu neurosurgeon no tondu tutikona neurosurgeon waingi muno ri kahinda kaingi ni general surgeon no kuria kwina neurosurgeon ucio ni wira neurosurgeon no kahinda kaingi muno ri ni general surgeon haya murwaru witu ni atuika wa gutangikirwo tukiuge riu ni atuika tugita stable no riu ni kiunikangite ndungu ciake ta tutaririe uria ni ta fractures iri kumukoragwo nacio ni kunikanga kuriku ukoragwo ukiona thini wa wira uyu kuria kuria kuingi muno tuonaga ni mahindi maya ma maguru nona ihindi riria muthimo ri ni ria muthimo riu ha muthimo na ri ni ria kiero andu aingi muno maunikaga ihindi riria muthimo na kiria gitumaga andu aingi maunikage ihindi riu ri tondu taru okorwo ni mundu wa nduthi okorwo ni ukugwa kana uguthwo ha niho mundu aguthagwo muno tondu ngari ri ungirora level ya ngari haria ukugutha ikugutha wagwa ri ukugwa na ihindi kana na kuguru mwena uyu haya na tena ri ihindi riri ritikorwo na nyama nyingi tita riri ria kiero rina nyama nyingi muno riri ritiri na nyama koguo riri nirio riunikaga muno no unike riri ria kiero no unike ihindi riri ria njohero na muno aria maunikaga ri ni ukorwo we wi muhetukiri wa bara urugamite bara ngari yuke kuguthe ungirora bonnet ya ngari ukugutha haha acio maunikaga muno haha kana ukorwo wi ngari-ini muguthwo kuma mwena wikarite ukaingirwo na mwena ukunika haha ihindi ria njohero haya riu kuma hau ri ni no unike spine munyiginyigi acio ri aingi muno ni aria maikagio taru okorwo ni nduthi ri ni wathie tha waguthwo na waikio ri wathi wagutha thi ri ukona munyiginyigi ni wegonya kana ukugwa andu aria taru mafundi magithondeka magiaka nyumba halafu ri agwa ri agutha thi andu ingi muno ri maguaga aikarite thi agwa guo ri ni makuneka munyiginyigi riu mau nimo na tena moko tena ni tuonaga moko muno ni undu wa either andu ni mararua ukaguthwo kana ugatemwo kana ugathie handu ukanyoroka we gwaku nyumba kwina mai ugathio kana bafu ukanyoroka wathi wenyitirira ri no unike mahindi ma moko ndagitari tutwaririe kurigitari na ihenya ri uri mamwe mama urigitani wa muheanaga taru kiero ni njui kiero no ngagikio nikio hago ihiga aca no ciana cio tuhaga ihiga mamwe urigitani ya muheanaga riu gukuringana na kiwango uria mundu unikite na tena no kuringana na miaka ya mundu na kana wina mathina mangi ma mwiri riu agikorwo ni ciana kahinda kaingi ni kuohatuhaga na ihiga plaster kahinda kaingi muno ciana nini to ciana ni ihonaga na ihenya muno koguo ciana tutitwaraga thieta muno gwikira cuma haya mundu mugima tawe ri na nduri na thina ungi munene muno ri gukuringana unikite atia aiko especially ugikorwo ni unikite guoko ri na mahindi ma matitiganite muno ri no tukuohe ha no wohe kiero tutingioha haha muthimo no tuohe aiko mahindi matitiganite muno haya kana kuma hau okorwo mahindi either matiganite muno kana hena kironda ni unikire harafu hagia na kironda na ihindi riauma nja koguo ri riu ntugutwara thieta
tuthi tuthambie kironda kiu halafu kuma hau kuringana na uria nyama ihana ri nyama riu nicio citwiraga uria nyama ihana icio citwiraga uria tugwika aiko nyama citiguthitwo muno ri na citina giko muno ri no twikire cuma cuma ira twitaga cuma ya thiini cuma ya thiini kuga atiriri no twike oko unikite haha ri no twikirire cuma haha ithie thiini wa ihindi no ihindi rikoragwo na irima haria gatagati gwĩcia andũ arĩa mathĩnjĩte nĩ moyo ũguo ihĩndĩ nĩ rĩkoragwo na irima gatagati tũgwĩkĩra cuma thĩinĩ no angĩkorwo nyama nĩ igũthĩtwo mũno kana hena kĩronda kĩna gĩko mũno tũtingĩkĩra cuma ya thĩinĩ to twĩkĩra cuma ya thĩinĩ rĩ nĩ ũkũgĩa na infection rĩu gwĩkĩraga cuma ya nja nĩyo andũ metaga area nĩ gwĩta andũ makiuga ũhoro wa area cuma ya nja ĩtwĩtaga area no angĩkorwo kĩronda gĩkĩ nyama nĩ njega tigũthĩtwo mũno na kĩronda gĩtirĩ na gĩko mũno rĩu no twĩkĩre cuma ya thĩinĩ okorwo nĩ mahĩndĩ maya manene mahĩndĩ maya manini rĩ ta ma moko rĩ twĩkĩraga kĩndũ gwĩtaga plate rĩu rĩ ĩyo maya twĩkagĩra cuma ĩ thĩinĩ haya ĩno rĩ twĩkagĩra plate usually mote gacumba gekagĩrwo arabu gagekĩrwo na screw rĩu maya nĩ mahĩndĩ maya manini maya tũhĩndĩ tũtũ tũnini mũno ta twaciara rĩ twĩkagĩra waya ũkona hena waya ingĩrĩire ngothi-inĩ ĩgathiĩ ikaingĩra mwena na ikaingĩra mwena tũhĩndĩ tũnini mũno tũgekĩra waya maya ma moko tũgekĩra twĩtaga plate halafu maya manene tũgekĩra cuma ya thĩinĩ kĩero twĩkagĩra cuma ya thĩinĩ twĩkagĩra cuma ya thĩinĩ okay na cuma ici mũrekĩra nĩ ciguanaga na mwĩrĩ kana he nĩ ciguanaga tondũ cithondeketwo na cuma citarehanaga thĩna na mwĩrĩ cithondeketwo either na cuma twĩtaga stainless steel na cuma twĩtaga titanium rĩu icio gũtirĩ thĩna ũkaga gatagatĩ wa cuma na mwĩrĩ na to nginya cuma ĩyo yekĩrwo to nginya ĩrutwo tiga rĩu nĩ ũndũ wa ciana nĩ irutagwo no mũndũ mũgima wekĩrwo cuma to nginya ĩrutwo no ikare nayo maica maku mothe mũroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere kwaranĩria na ndagĩtarĩ na ngakĩona ndereti ĩno nĩ nyandandũku mũno makĩria tondũ akĩna ciũria nyingĩ mũno tũragĩtuĩka kwĩyũria no nĩ agĩtũtarĩria wathi thibitarĩ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩrigitwo ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũtĩtĩrithĩrie bata wa kwĩgitĩra tondũ kaingĩ mĩtino ĩno no twĩgitĩre tondũ kaingĩ barabara ĩrĩa tũrathiĩ nĩ tuoyaga maũndũ mangĩ na njĩra ya ũhũthũ especially andũ Maathai nĩ matũteng'eretie mũno no tũhimizire kwĩgitĩra mũno makĩria gwĩka ũguo rĩ nĩcokie graph ĩrĩa tuma nayo harĩa tugire atĩrĩrĩ kwagĩa na mũtino rĩ harĩ andũ 10 rĩ harĩ andũ 5 kuma andũ 5 nginya andũ 8 makuaga hau kana kwa matigũkua rĩ makonja koguo rĩ andũ acio rĩ ũrĩa tũngĩka gũteithĩrĩria rĩ tũtingĩka thĩna woka kana mũtino ũcio woka ũrĩa tũngĩteithĩrĩria nĩ gũteithĩrĩria kũgitĩra mũtino ũcio ndũgoke na maũndũ nĩ maingĩ okorwo nĩ mũndũ wa nduthi nĩ hena bata mũno ekĩre ngũbia ekĩre helmet ekĩre indo ici ciothe agĩrĩirwo gwĩkĩra he jacket he boots iria mekagĩra he shin guards mekagĩra icio ciothe nĩ indo cia bata mũno haya angĩkorwo nĩ mũndũ wa gũtwara ngari rĩ nĩ bata mũno ũkorwo wĩkĩre mũcibi ũtware ngari ũrĩa yagĩrĩirwo gũtwarwo ũbuate ũrĩa mawatho ma barabara ndũgatware wĩ mũrĩu haya angĩkorwo nĩ ũraruta wĩra handũ harakwo rĩ ũkarora wĩna helmet na wĩna indo iria mwagĩrĩirwo gwĩkĩra na mũkarora nĩ mũrabuata mawatho marĩa mekĩrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mũraka ũngĩrora maĩria mau mothe rĩ nĩ hakoragwo na mawatho mekĩrĩtwo na nĩ wega mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno gũbuata mawatho mau tondũ andũ acio marakua andũ 5 kana andũ 8 gũtirĩ ũndũ tũngĩka thĩna ũcio woka gũtirĩ ũndũ tũngĩka gũteithĩrĩria koguo nĩ wega kũgitĩra na tena ona tũgũkua harĩ kuonja no nĩ thĩna mũnene mũno tondũ andũ mauga ũgatuĩka paralyzed mũndũ ũcio agakorwo wheelchair rĩu werĩ ũgakorwo we mũndũ wa nĩ andũ angĩ marĩkũroraga ndũngĩhota kwĩrora we mwenyewe koguo nĩ ũndũ wa bata mũno andũ kũgirĩrĩria mathĩna mau gĩtarĩ ndereti ĩno nĩ nene mũno makĩria na tũhota kwaga kũmĩrina mũthenya wa ũmũthĩ no hihi mũndũ angĩkĩenda gũkĩaranĩria nawe kana gũke kliniki yaku ũgĩtũrĩkĩria tũtarĩrie kũrĩa mũndũ angĩkuona na hihi ũngĩkĩenda kũheana namba ya thimũ no ũkĩheane okay niĩ ngoragwo thibitarĩ ya Kĩjabi ĩrĩa twĩtaga AIC Kijabe Hospital thibitarĩ ya Kĩjabi ĩkoragwo na he thibitarĩ ĩrĩa nene ĩkoragwo harĩa Kĩjabi
na nĩ tũrĩ branches kadhaa he imwe ĩna Naivasha harĩa taũni hakuhĩ na thibitarĩ ĩrĩa ya thirikari ĩrĩa ya county. Haya, then nĩtũkoragwo na branch ĩngĩ haha Westlands ĩkoragwo Azure Towers 5th floor. Halafu ule kuma hau ule Naivasha ni tukuria kenda tumitaga kuria Naivasha ugithie Moi South Lake ni tukoragwo tena na branch ĩngĩ hau ku gothe nikuo tukoragwo Kijabi no kaingĩ muno ingionekana Kijabi yenyewe thibitarĩ ino nene clinic itu ikoragwo muthenya wa Tuesday thaa 3 cia rucinĩ na ni tũ clinic ĩngĩ tukoragwo nayo haha ino ya Westlands ngoragwo kuo muthenya wa Thursday kuma thaa 3 nginya thaa 9. Na namba ya thimũ nĩ 0722 678 261. Nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩtarĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka hũrana na heho ya Kijabi. Ningĩkuire ndĩmũrehere twakumbuthũra tene no nĩ twagĩteithĩka na wagĩcoka ũkĩmageithie na kũruta wĩra mwega na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamwaka kamwenye gaka gagũka kwarĩria ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Thengiũ mũno mũroreri wa Kameme TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na ngakĩhoka atĩrĩrĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ kana matatũ na niĩ ona ũndũ ũrĩa wa bata mũno ndakĩnyithania ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtangĩkĩra mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtino kũrora kana nĩ arakĩhihiana ona ũrĩa ũgũkĩmũruta hau ũgakĩmũruta mũrũngarũ straight nĩgetha ndũkae kũmunanga mũnyiginyi wake kana nĩ wa ngingo kana nĩ wa gatagatĩ wa mũgongo kana nĩ wa haha thĩ nĩgetha agĩkinya thibitarĩ aikohini nĩ agũkiunĩkĩte o hanini rĩ ndagakae gũkiumũkana. Nĩ ngatho mũno kwĩ ndagĩtarĩ nĩ gũgĩthiĩ na mbere na nĩ gũka gũtũtarĩria ũhoro ũyũ. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere ndĩrenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ Span Institute of Technology atĩ no ũgarũre mwana waku mũtũrĩre na kũmwandĩkithia college ĩkũmũhe kothi egwĩkũria nayo. Na college ĩno nĩ Span Institute of Technology. College yake rĩu ĩ mwena wa Murang'a County hakuhĩ na Keno Town. Mwana athomithagio to kũhĩtũka kĩgerio tu, nĩ aheagwo technological skills akauma akĩrĩ njorua. Kothi iria Span Institute mena cio nĩ cia business, cia engineering, cia accounting, cia fashion na design.